kurokete ndugama na mugurdaini wa ika 12 itura-ini ria Red Soil Mwea aruti awira aria makoretwa makiroka guku kibarua gia kuhanda mucere makingethanira na maafitha ugiteri mugurdaini uri ukoretwa na ndugama no ya no mwene gukirikana ati no wa thirikari indi aria makomborete makirima maugite ati makomborete kuma kuri mundu kiumbe ngoretwa ngirima mugundo uyu wa mutumia angomborithagia othoni arakwire after 2 years na nikora kione kiri andu mangi maruga mugone wao no makeroro thuru right documents akoro matina sio na migunda maita mingi andu makithia kwari run registry kana igotini kamiti ya mwanya ni iriga guthundurwo niguo guthuthuria ndugamano ya mugunda uyu no na matarikitie wira wa mihango ya mugunda uyu ni icokereirie aria makomborete makiuga ati gutiri gitumi gia kugiria marime mundu ngiuka na koti yo nda igotini no nyumire njathikire igoti no andu magiuka mabitukite makanja tiumira ndibati kumira no korwo no guka koti yo nda ya igotini ni no nyumire guku na ndi igoti thutha wa maabitha a borithi gwĩkinyia mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ maathire aruti a wĩra kuumĩra ũndũ ũrĩa ũmatigĩte na marakara maingĩ kwoguo andũ aya no nginya rĩu tũrenda tristi tũiguĩrwo tũthiĩ na mbere na kũrĩma aya mĩgũnda nĩ macindananya nayo na kũu no ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũrĩma tũkĩrĩhagwo kĩrĩa tũrathũkũma rĩu atwĩrĩte gũtumĩria ngabura ĩ tũgwĩka atĩa tũtĩthiĩ stiriti-inĩ kwĩendia nĩ getha atĩ tuone gĩa kũrĩa ithuĩ nĩ atwĩtĩkĩrie tũrute wĩra ũrĩa ngai atũrathimĩre wa moko maitũ maugĩte atĩ kuuma rĩa maambĩrĩirie kũhamũrithio mũgũnda-inĩ ũyũ makoretwo matarĩ na gwa kũroka wĩra na kũhatĩrĩrĩka magetha gĩa kũrĩa tũkĩambue tũtokee hapa nĩkamaniambie bibi yangu njioni atokee ende atabute mwanaume ndio tupate kitiaukuraju watoto awatarara njaa kusema ukweli tukue tumetokea kwa kazi huku anafanya hivyo kwa nini anatukosea anatukosea kwani nataka sisi tuende tukaimbe tu wawe handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Red Soil Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.